Omuthi ndira kwaria horo wa kigongona na ndirenda kuhunjia ona hanini, nikuhoya Ngai andeithie ndikagwa magerio-ini ma kuhunjia ona hanini, ngubundithia riguo ngurute continuation ya maundu maria tukoretwo tukithoma guku na maria tukoretwo tukibundithio nginya ne Bishop Muthee maita maria meri okite guku tene piu ona ngati tene muno hindi twainaga rwimbo rwa kigongona gitumaga andu maume okombo-ini. He mundu wi rwimbo ruu uka Martin wa Janet please ukatu hanini tu unayo microphone tu ndenda tuine rwimbo ruu ifungo ta ithatu. Ikigongona gitumaga andu moime okombo-ini iria makaira Ngai mamung'e andu mari ukombo-ini ni mahinyagiririo akaremwo ni gwaka githĩnjĩro mekuo. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini iria makaira Ngai mamung'etheire. Kigongona kĩrĩa kĩ matu-ini, that one. Kigongona kĩ matu-ini kĩetĩirwo nĩ Ngai ikĩo gĩrutaga andũ othe ũkombo-ini ũcio. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini iria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wonderful. Heroboro gitwaina gatukoga kigongona kĩrĩa kĩ matu-ini. Kigongona kĩrĩa kĩ matu-ini kĩetĩirwo na gĩkĩrathimwo nĩ irio ciothe arathimĩirwo nĩ Ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩ. Kigongona kĩ matu-ini kĩetĩirwo na gĩkĩrathimwo na irio ciothe igĩcoka igũrũ na Jehova ndakaigarũrĩra. Thaithai Mwathani ndakamwamũranie na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ Ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩ. Na ndĩraina rũngĩ he rwĩmbo rwaku rĩu we mwene ũinĩte rwa kigongona ndoigire atĩrĩrĩ. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini. Kigongona njarĩrĩria. Kigongona ni njarĩrĩria. Appreciate Martin wa Janet. Thank you very much. Thank you. Orocho ni gwenda kwario muthi ati kigongona ni gitumaga mundu aume ukombo-ini. That's what I want to teach you. Mahinda maria maingi tuturaga guku thino kuri andu ona umuthi uyu matari mamenya thiini wa muturire uria tuturaga ukoragwo gayanitio maita meri. Na rita rimwe ria muturire uyu ni uyu physical uyu wa mwiri uyu murona na wa mwiri ucio winaguo ucio riu wa maundu maria wonaga na maitho maria uhutagia kiria uriaga na kiria unyuaga na kiria wihumbaga kuria utindaga na kuria uikaraga ngari iria uthiaga nacio na kuria ukomaga. Iyo ni life iria etagwo practical and physical life. No ni kuri thingi ya muturire o waku
okoragwo the etagwo ya kiroho. And hear me. Na theo ya kiroho ni kwa hinya wa mundu wana thiini waku umaga. 2. Mundu akienda guguthukia we ndangihota guthukia mwiri uyu a succeed tondu angikuhura na mwiri uyu ni kuri ndawa. Problem yothe ungikirio mwiri-ini uyu ni ndawa. Ungirio ni mutwe na uguthukire mara moja. Ungirio ni nda na unywe Buscopan. Ungigothwo handu uimbe na withugue kana wohwo kuguru kou na thutha wa mieri igana ona korwo wi muhonu. No thiini wa thi ya kiroho mundu wothe ungikuhurira thi ya kiroho aninaga nginya mwiri uyu. Let me tell you something. Gomera itoko frustration na thina ndikoragwo mwiri-ini uyu. Hey, mathina macio makoragwo thingi ya kiroho. So let me tell you, andu aria cionje ni matongaga aikorwo ni mwiri uyu mwoju no thi ya kiroho gutire na thina. Nikigwa gukirwo ati disability is not inability. Ogakora mundu ni mutumumu na ni professor tondu ni maitho maya magaga kuona no thi ya kiroho gutire utumumu. Na maundu maria mothe matumaga mundu atuike successful ti maria mekagwo ni mwiri uyu. Ona failure ndiumanaga na thina wa mwiri uyu. Failure ndikoragwo thina-ini wa kibeti giaku. Failure ndikoragwo thina-ini waku wa kwaga guthoma. Failure in the spiritual world. Kagora kaundu kamwe maundu maria wonaga practical magiko makoragwo magairwo thi ya kiroho. Tariu nguo ino wikirite yo winayo we uramionete oho wai no kono rogakorwo hana wekira. Is that true? Ona ira ni uroi na gwake rocini utamioete wikire ni ukumionete na kou thiini no keyona uri ohanaga winayo. No kono uri hana winayo. Koguo na tanekira nguo iyo ukwambite ukerikiria kiroho-ini ohoro cio gathira. Kiria giothe wina kio tha ici gitana kinya moko-ini maku kiambite gutuika wa giaku in the spiritual world. Na haha niho thina ukagira in your life. Kira ndenda gukubundithio muthe uinuke nakio. Thina waku uria wothe wonaga ukigerera na tikuga nduri muhonoku. Your sufferings ni so much attached na kiroho giaku. To Mwathani Jesu akiaria ugire tutiroaga na mwiri bara cito ni cito na thamaki ariera-ini. Na hoire ndirakubundithirie na ndirakuotia horo wa Danieli. Ahoire Ngai agicokerio mahoya tene muno. Ona ndehingite no Ngai akaire na kanyamu kareta yake neano. Ngome ngikirugama harera-ini gikanyita. Thiko cigana 21. Can you imagine kuri andu mehaha mahoya mao macokirio tene no he ngome nyitite. Ndirakuheire rugano rwa gatumia keho kaheirwo mwana murume ekunene athiete oturi etagwo muturi ugutura ti muturi wa thitima. Muturi ugutura mutumia ake kiheo mwana na no irimu ni riamenyire ni muritu. Irimu rigitaima rigitonya gwake atio kuheo mwana giciarithio ni irimu. Rigicoka rikiregera kou rikimuna ni rikumuhiuhiria. Riu ria kandaga cabaci rigacoka mutumia ucio rikamwira wagaciaire ndokete hiuhiu agithikua rikamwira warega ngaria rikaria ririo. Ekaruga kanyama rikamwira wagaciaire ndokete hiuhiu warega ngaria. Irimu rikinorera kou no muciaire kindu araria. Indo ne cia murume ne ciao no ciriagwo ni irimu. Kuri andu mehaha matoire mahana wagaciaire mwarikeirio tene no heroho wiho uthagumagia kanyamu gaku. Thiini wa maundu maria makoragwo guku thi na kiria kiratuma ndimurute horo wa kigongona ni tondu ni kigongona tu giteithagia mundu ko penetrate thiini wa thi ya kiroho. Tondu thi ya kiroho ni kubataraga indo ingi ciaragia citari kanua. For example, Kaini ni agutha abiri noraga na thika. Oguo kanua karia karagia na rurimi ni thike. To ni njairima na ni athika habiri. Oguo kanua karia kero rimi rwaragia na iromo getiri-ini. No Ngai arauga atiriri ni ndiraigua ni ndiraigua kayo ka thakame ya habiri ikingaira
ndĩraria haha tondũ rĩrĩ kanua karĩa karagia nĩ gathike rũrĩmĩ rwĩ tĩri-inĩ no Ngai araigua nĩ araigua kayũ ta njĩrai kau karauma kũ mũhonoki wothe ũtarĩ kĩgongona atindĩ kwa ũhoro wake nĩ gũkira ũkiraga na igũrũ rĩkaga kũigua tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩrakaya on behalf. Ũngĩkinya thibitarĩ ũrware wĩkĩrwo maĩ na mĩrukĩ ndũngĩhoya. Ũngĩgaragara na ngari ũguo ũkororetie magũrũ igũrũ mũndũ na kũu rungu ndangĩhoya. Ũngĩtindĩkwo nĩ randirodi ũkora kuburi igĩrĩ na ngumbato nĩ ĩragũteng'eria gũtahe. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũhingĩre na ngumbato nĩ maragwetha na mamu wanyu nĩ arahũra thimũ mũndũ nĩ akinyaga handũ nginya mahoya ũgatiga. Ndĩkani ũrĩ wekorwo ũkĩhoya ũgatukania mahoya uma ihoya-inĩ no nĩ ũtukanirie na stress ona nĩ umire mahoya-inĩ no nĩ kwaria ũraria. Te mwathani ndoka ũndirikani tondũ ũrĩa ngoragwo harĩa nĩ kuburi teno ndũrĩ watukanĩrwo we ũgekora nginya nĩ ũtigire ko harĩa ũkirĩte ũũ. Can I tell you something? Hĩndĩ te ona mũndũ ndendaga kũhoya. Time like that, just keep silent. Don't even pray. Keep silent. Reke igongona rĩrĩa wanarutĩra Ngai rĩarie arĩ rĩo. Na ndĩrenda kũmwĩra athuri na atumia arĩa mwaraga raini haha mũkiumĩra tĩri-inĩ ũyũ mũkinyangĩte nĩ kũrĩ mbia cianyu na thithino yanyu. Gĩkĩ nĩ kĩgongona ngĩiguo nĩ Ngai gĩkĩrera gĩ tĩri-inĩ. Kana mũigua mũtumia mũkũrũ uma harĩa ũrĩaria no wone tarĩ o kaũndũ kanini kau gekagwo nĩ Reverend Royce haha wahoreire atekwĩgũmĩra. Ona maũndũ mangĩ nĩ ndimenyaga magĩkĩka njugaga nderwo njĩtĩkĩre gũgoka kũrĩrwo nĩ andũ akũrũ ngauga kũndũ gũgathio kũ. So mimi kazi yangu tu ni kusaini tu aende wafanye ifanyike iendelee hiyo. Ndiye ndamenya that is the weight of the things that they are doing. Na nĩ wega nĩ kũgaithĩria andũ aya angĩ othe kĩrathimo kĩu. Mũtumia mĩaka 120 aumĩte haha agathiĩ gekĩra kabũrana kagũrĩtwo nĩwe. Mũthenya ũrĩa ngoma igakorwo igũtindĩkĩte biũ indo iria itarĩ kanua nĩrĩo ciaragia. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo burana ĩrutaga mũgambo. Let me teach you something. Nĩ kũrĩ indo itarĩ kanua ciaragia. Kagoti ta gaka na gatirĩ kanua ũgakora karĩtie nginya Ngai aiguage. Nginya Ngai akauga ndĩrakĩigua mũrĩro wa igoti rĩrakaya. Kagoti ta gaka na mũkĩrora gatirĩ kanua handũ. Mwarĩ ithuĩ tũndrokasi akua na thikũ kwanja na igwo nyũmba ya igũrũ. Na nĩ mũĩ kwanja mũndũ akwĩrĩire mũciĩ kagũtwarwo mocarĩ ũrathogothanagio nĩ andũ. Ahakagwo nginya cumbĩ ti ndagabuthe kũigĩrĩrwo manyamũ ma marigũ macoya mĩramba ĩgatũranio gakabwo nayo. Yani nĩ gũthogothanio gũitĩrĩrio maĩ wĩ makara igũrũ. Atĩo nĩ preservation cia mocarĩ ya mũciĩ. Ũguo nĩguo ndrokathie kangĩtwo ekĩtwo bituko. No na mamwĩkĩte ũguo na rũrĩmĩ rwake rũkirĩte atumia tacio mauma haha makiumĩra na makoi ikoi na tũburana ta tũtũ na tũgoti ta tũtũ makĩanjia kuga Dorokasi must come. Ngai ya igũrũ akĩigua kĩrĩro kĩa tũgoti akĩthikĩrĩria akĩigua hena mũkayo wa gĩkoi he mũrĩngĩti. Hĩndĩ nake Petro nĩ handũ ahunjagia akĩrĩkia crusade akiuga mũgambo wa mũra mũndũ gũtirĩ kũinũka ikũrũka Jopa. Hamuria nĩkĩ kũrĩ ũndũ ndĩraigua kũu wethi Jopa rĩu. Petro agĩkinya Jopa arona atumia na tũgoti ũũ na tũburana meja maramũra Dorcas must come. In history ya mabũrũri marĩa mothe maneka demonstration gũtirĩ kũrwo must come kwĩragwo must go. Andũ othe meragwo must go. Ũyũ nĩwe wa mbere in history kwĩrwo must come. Tondũ kĩgongona kĩaragĩrĩria na nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaya kana rĩrĩa gĩakaya. No ũrigwo nĩkĩ gĩtũmaga ũke kanitha. And I would love Ngai agũteithie kwamũrania rĩtwa kanitha na kĩgongona. Niĩ ndikwenda mũtuĩke andũ a kanitha anymore. You have been church members for so long. Sasa James ũkitarĩra tũingĩrĩte kanitha nĩ tene mũno. Kũingĩra tene nginya mũkahĩtania na aciari nĩ ũrĩa twĩkire mũkanitha. Ndĩreciria ihinda nĩ ikinyire rĩu tume kanitha tũtuĩke andũ a mathabahu.